that song. Thank you so much, Karo Ajiro. Ate idue tongihota atia kumuinira idue twe ngombo. Mutoe Ngai witu. Oh yes, rwimbo rwega muno ruria rwatuhinguraga tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi. Muthenya wa Thursday 11th of August 2022. Ateka inyue mutoe Ngai witu rie mwega. Ni undu wa guturathima. Ni undu wa gutwarahura muthenya wa umuthi, muthenya wa Thursday. Ni undu wa gutuhe thayo na gutwenda na gutumenyerera. Inyue mutimo ema. Rwibaraga muno ruru ni ruo rwatuhinguraga tabarira twanjiririe gucanjamuka kumania riu nginya riria ciri handa thaa mugwanja. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Ndirehoka wewe mwega kwanyu ni kwega gwi thayo. Diaspora na silent listeners, muko vipi? Mambo vipi? Mko sawa? Niende mwega gacokeria Ngai ngatho ni undu wa ugima wa muoyo na ugima wa mwiri na kuona muthenya wa umuthi kumania riu nginya riria ciri handa thaa mugwanja tucanjamuke na makiria gutuhe murata uria tugukorwo tugicanjamuka nake Kenya na kuraya na Kenya. Karibu sana. Nie njetagwo Baby Top. Haya Baby Top dare ikamwe na Kihenjo original mitambo-ini ya kamemeka ka muingi. Yes aya. Tugicanjamuka. Yes aya. Yes aya. Wagwan puo muthikiria hare hothe uri karibu sana. Kohiana atia. Ye ndikira chanjo biu. Ona tuara no ri. Tuona ugakiuga atiriri. Ndamenya uri otumihango turikata. Hoba. Ndirakorora Ngai. Ndio gukorora. Ni undu wa mararaja. Tugotiega mararaja. Na no mega toni ukoragwo uhete ndawa. Akihuriria 1 2 3. Ndakiuga nigetha njoke tucanjamuke na muthikiriria. Kwanyu ni kwega, githogoro ni kwega. Githogoro gwitonjo. Kuno kameme. Thayo. Kameme thayo. Na ngeithi cia kizangira. Kwanyu ni kwega. Tutura kuona pasi. Mwatokeria ki? Pasi to thogono imesawa. Uthira thogono. Kuhura mathimo. Kuhana atia. Mwanake wetagwo Ayanu Aisha hana atia. Ayana atia. Nu ororaga mucii. Na ngoko iria yitane ndarihire. Nigwa kugwe sawa. Na goko ngoma tupu tikuo ngiri. Andu ngoma tupu. Andu akuria ngakua rucio. Othe mesawa. Andu ari uriro. Mesawa. Othe mesawa. Na ndirakiharuka wega ira. Yes. Na warara wega. Warauka wega. Ngai akuiguira tha. Na ngamucokeria ngatho na ngagucokeria ngatho ni gukuona. Oh yes. Mwatongeria ki? Koure ni heho. Aya na niguo gutari heho. Kwina heho kou. Ikamba. Na mbura iraringana ikarora hamwe. Itima cako. Ikaga atiriri. Mbura yukaga ikaringa thiko igiri. Guku kungi kwanyu ri. Ikaga thiko 40. Tare ira kuratindire riua. Ona muthi ti kuru. Gutire na heho atio. Na guo kuria retua gwakana ri. Yakanaga nginya na tuhitwa. Kazi ni cia riua. Guka ariua. Ciumeri cia riua. Cia riua ciothe. Kweke ariua ciothe. Watu wakana gwakanaga biũ. No twakiuga atiriri. Hai through rera ni ria Ngai. Akiriguo. Rera ni ria Ngai. Oh yes. Ira ni twaringaringa na mundu gwitwo riri. Mzima. Na murathie wega. Riu ni ageire mutwe. Mundu wina mutwe riu ni ukura. Agoka wega. Umuthi wakiroka. In fact haha hejeire ri. Haha hejeire ri. Hau no agereire. Kinya wathire hakiri-ini. Hau ne. Hau wathire hakiri-ini. Good to hear. Riu agioka wega. Twakiringaringa na mzima. Ndirakiharuka nginya kuruta ngoma tupu. Ngoma tupu. Maraiga ate riu. Riu ngoma tupu gutiri no kwarangi uguo. Andu gutereta kuruta tuma. Andu macokeria mawira ii. Uraga kuruta wira wiki atia. No mawira mararuta ruta. Oikari aria maretha mawira. Ni uruta wira. Gutire mundu ugoka gukurehera irio. Ni uruta wira gwaku coka wira. Eni. Riu ni mundu akaruta wira agacoka inuka undu ungi. Ugabugatirira ukaiga thayo. Eni tondu wira ni twakirikirie ritu. Akiriguo. Wirekie wega. Koma wega. Aye ni ucokereirio ni toro. Nginya kindu thaa kenda. Ndokira ngo ndarigwo niki itareigua kindu nja. Orire kuhorera. Ekaringa 11. Ndaigua nekeia. Kenya monekeia. Aire tura maikaraga nyomba emwe hari uguo. Ndio maumire nja. Manjia kuganekeia. Kenya monekeia. Ligiturukiie. Riu ndauga atiri haha. Nina nimenyaga maundu ya itura riothe ria ngoma tupu. Ndweke haruke. Weta muthuri. Nyume ngoroba iguru. Muthuri ciama ni itura ria ngoma tupu. Ndaharuka kuria. Andu nao mauma. Maigua nekeie. Nekeie. Andu horerai. Kamera mahorere ri. Macokanira hamwe. Ndamera hakwa mwenyewe.
gutire kendo kayetu na nie ne ngomenya munjuria marifoti moria kuhana gutire marifoti moria kuhana kamera aiko haka undu mwenda kumenya nie njuria ni muri tu nigugire atiri nie ndirakirega kinengere kiratu giakwa niki kirairwo kirare hau ja murango kirare ja murango kirairwo no ni akirisia kwa wewe ndio komenya no ire kiratu nie ndikomenya nie na ndikomenya no ire kiratu no ni hakirisia kwa iranjira kindu kingi ngiko jana kindu kingi kiye kumbe ni kiratu na tondu ndirahire haria mbere wewe wiciragia ta mundu ta mundu wa guku bururi-ini niguo akiuga atiri ndakirwa atiri we tonu auga uguo ri ni kiratu ri to produce the shoe ni ndu wa muhahi na badan ati ndu wake muhahi na badan ka kiratu ndu ndakwira kanua gaka kwa kuria kandwa ndirakwira kau ni uriona ungikaga gutemera njira we ngai matu-ini muhahi ayae gatoro njira ni muhahi ni haku rekenya njia gutumia magana mana ndaneana tondu auga ndigutinda ngiugo ninge ngerehe thina kamba naneana mana mange matigara matatu tondu kia magana mugwanja ri ni ngwetemete kare kia goro atia kare designer haya ndamanengera magana maigana mana watigwo na matatu mumanja njira atiri niguo tugatinda airetu ya matigatinda makeringaringa gwaku magitia mbeca ri reke ngunengera magana matatu mumanwo ira thuri manyitanagira githie kwamukira 300 only from mumanyi uteithia muthuri uria ungi muthuri mama muthuri ke mbaba Nade wono ka gatheti na koke hau wathi oya atia ina ino ni marifoti mare express oya gatheti ndahuria nyamu headlines handikitwo gatarega ira igatia mane ni mweka no guo ni mweka ni uguo mamenyera ndamufangite kumufanga ngai ni aramuona ndamufangite kumuhutithia wono amuhonetie tumurita kuhutithia amondo toti Jermiah kioni ri kwira andu andaragwa ara teke ni magai ni aramuona ni mwaka ni uguo matuine wono mufangite kumuhutithia lauda kiuga rau haha ri reke andu ri meme na wiathi wa uria mureka na wiathi wa gwika uria kwenda ni na wira ni muingi wa kuruta akire guo ni muingi wa kuruta ni ara mahutithitie ngai amona kera certificate wathi na thutha kana haria thutha na ihenya andikitwo ri muma uikaraga atia we uikaraga atia otonaga ni urakura ndukihumbire nguo goko guothe no toy nduri mutumia na niguo atumia maikarite goko no tangikinina Wanguku ri kwira kahiga ando cioko ni irugire cioko ikirugire araiga atia Wanguku arawaga mirauga Wanguku hurai uikaraga atia we utari mutumia kahiga we ni arenda no hote gutari ndarenda no hote gutari andu kurutongoria andu tari na mutumia uikaraga atia ndi amenya ndari niguo maihurite guku ukahikania waruta rwara ni ndamenya ndari Wanguku ndeje gukwaria ibara uhai matika make ndathumbuka uguo mwathani Jehova Ngai urogocwo Jehova ni ndohera thu ciakwa ciothe iria cikoretwo ikinyarira ni ndamohera na ndoiga moke mwena wakwa na moige no Wanguku amen Baigira gatagate ati andu aria othe tafadhali marire mbeca ciakwa makihenagia neni makane kura ego marogithia ndamahe mathaa 12 kwaga uguo ni makerira MC umwe mwena wa Kaimbaga kuria Nyandarua ri kuruta mukana araiga ate MC andu aria
othe ndaheire mbeca makiuga nĩ magathura makehenagia ndamahe mathaa 12 makorwo macoketie kĩrĩa gĩothe ndanengerete mũndũ na maga ũguo kwaga ũguo nĩ mũkũinamia kũrĩ andũ mekũrĩa nyeki andũ mekũrĩa tĩri na kũrĩ andũ magũtuĩka bunda hatirĩ ũndũ ũngĩ. Oh my God. Arĩa mahotanĩte all the best. No kamera all the best. Arĩa marageririe all the best. Tondũ mũtingĩiganĩra kũrĩa inyuothe. We are all Kenyans. Mũtingĩiganĩra inyuothe. Bora uhai. Tũtingĩiganĩra ithuothe. Ĩni. Tarĩu tũtangĩkĩgangara tũrĩ andũ ana. One. Tũgangarire tũrĩ erĩ. Oh yes. Koguo no tũthiĩte wega na tũgacokeria Ngai ngatho.